mundu wina kiuria oke ajurie na muthikiriria rwimbo rou uria ruroiga hagwetwo saitani muke tuhoere mwanake uyu ati indo ciathi ni ciathi na itigathira niĩ nĩ nyendete rwĩmbo rũu atĩ ngai nĩ agaroranagia maũndũ atĩ na ngai agakinyanĩria mahinda noguo mũini ũcio aroiga jehova arokinyia mahinda manyu na ngai agarũrania maũndũ na arĩa mamwetagĩrĩra kũrĩa mwoimire matikana muone okorwo jehova nĩ akũrutire thĩna-inĩ ndũgacokerera thĩna okorwo jehova nĩ akũhonirie ndũkarwara rĩngĩ akorwo jehova nĩ agũteithĩtie matikana gweterere kũrĩa woimire ndũke ũka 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 ũrĩa ũka ũka nyoko ũka ũka mwĩna wa nja ũkai ũkai tũtiganetererwo nĩ andũ kũrĩa twoimire ngai nĩ akinyanĩirie kĩ mahinda ũkai nĩona ũrĩa mũrĩ smart wetiga andũ aya-rĩ na andũ aya nĩ matuĩkire acirika akwa niĩ reke ngĩkwĩre nginya ũngĩthiĩ ngari-inĩ yakwa YouTube ũhingũre ũguo yambagia na nyoko ya njeri icio ingĩ tigai kwendera kũmenya nĩ cia ũ no ũyũ we wĩ mũndũ mwega na nĩ ũnyitagĩrĩra mũndũ ũyũ we ciaku ndũraina gũkũ ruo ũyũ nĩruo rũkuhĩrĩirie Jehova ruo ũyũ rũtirĩ haraihu na ngai rwaku nĩ ũtemanaga ithuĩ ndũroririe kana no tũhote rĩu andũ aya nĩ ega irĩ tiega na nĩ mendaine na nĩ getha ũyũ agĩe principles tondũ ũini wa mũthũngũtho ũngĩaga mũndũ ũkũnyitĩrĩire kũu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũyũ nĩ atũmaga ũyũ abehave we rĩu gũkũ kaina hĩndĩ ya singles no rĩu gaithania we nĩ ũkũina gũkũ rwĩmbo rũu rwaku nĩ ũkũina ũrĩa ũkũigua caitani ho agoka njũri rĩu ũyũ agaithanie we ũgaithanie na wĩine we reke thiĩ na mbere gũgũteithĩria kameme-inĩ mwathani agocwo praise god ha marĩtwa makwa njĩtagwo Recho Wanja wa ndũng'ũ no rĩtwa rĩa wĩini ndĩĩtaga Wanja Asali ndaigua nyĩmbo ciakwa ndingĩina gũkũ na no wega nyoko nĩ mũthuri wakwa na tũinaga hamwe na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete bishop mũno hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuokire no tuokire tũrĩ acerere tũgĩikara hau thutha matiamenyire mamenyire tumĩte rĩu bishop ahũragĩra ndũnanjĩra wĩ gũkũ no nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndũgamĩte haha ngai amũrathimo mũno na nĩ ndĩmwendete god bless you ĩni rĩu wethi wĩikare thĩ nĩ mũiguaga ta kũngĩkinya thaa inya itahũrĩte rwĩmbo rwa Wanja nĩ tondũ nake nĩ ngenagio nĩ kĩheo gĩake na korwo mũtiũ ũyũ Wanja nĩ ainĩte he nyĩmbo ainĩte cia gospel ngwĩciria ikĩaga mbia na nĩ wagwaga tonye ũyũ kũrĩa Deli ũyũ mũthuri nĩ mũndũ mwega ũyũ na we ũikare o ũguo na nĩ ta geithia andũ aya ũcoke tũina ibungo igĩrĩ cia ithatũ shalom ĩkai ũguo amarĩtwa njĩtagwo nyoko ya njeri na jesu nĩ mwathani mũtirũgame aya nĩ rũrainwo gũkũ nĩ niĩ ndaheana rũtha mwana ũyũ eke atĩa ĩni tũti na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki nduokire gũtega tĩ tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũragĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire na
no nie niki joe Oria cora que ira o mode ti cuo Maria que ire no ni ni ki yo e Y el día se haré yo a ti kira wa ire gi Me yo e moruru mo a madena Cuegito dare Thank you. Atiki keno kia onirele yora adhinika Na wadhi kuma hoya matige konga adhuka Mashoke magwetelele hali yoro imi Ah wewe mudu mwega Thank you bishop Wewe onatika nwaja uudhuki itieri Tadwewe rumuru waki goso utu inirele waki goso Todu ginya niuhana mudhuri wakanitha Sawa May God bless you Nimefura imu pigieni makofu si huyo mtu ameimba vizuri. Ati nini juu yule athina onugaga. Na nikio nie ndirutanagiria muno kanitha ini uyu guteithia andu to ni juu murumo wa mathina. Ni ndia ciariirwo nyumba ine cia mahiga. Ni ndia ciariirwo kundu kwi mitokanja. Ni ndia ciariirwo kundu kwi andu athomu. No ngai akioya mahinda akimakinyaniria. Ma ati ni gathungu muthi mu bishop. Na tamakadu matikana jeterere kuria doimire. Jehova ni akinya neirie mahinda. Na riu reke ngwire. Umuthi ngutredi. Umuthi ngutredi. Tigane uko igwa. Bishop Ben gwitikiria muthungutho inu gwaka. Ucio ni muthungutho. Ona tikaba uthikiririe ru handu haimwe cia gospelo. Sira ino na bara. Wewe ni winete wega muno. Ati kwiri dana ria kigwa gakoma. Ni dalili kana kwaje tuna Njoroge James huyu. Ya to ikaraga wangigi. Tutiari nginya na kindu gia kuria na hindi ona umire gwetha. Twarana na gwo tu no Njoroge nyona tarwa watu mangie na thina we. Hauku ana nyota. Tondu owe ungiurio ni dararagira niki. Na wangigi yo nikuo thoko eri thina tumaga mundu oheke meziria ati nginya ndungithie kuhoya waru na nikuri thoko ona wire mundu kihe na rekei ndimwire andu matikana mweterere kuria mwimire Jehova ni akinyaniirie mahinda na uria kurariira tiguo rucio gugakia angikorwo muthi gukiire gwaku kwina thina rucio tiguo ira ucio ngi ucio tiguo mwire uria gukiire umuthi rucio tiguo Wow, thank you so much. Over to you, TikTok. And Twitter. I am ready to trend. Drakion ya ginya bishop wa gathole kiwa kuria nyaururu. Edia moni ya kinanye bosi ya kama rukiko gona ini. Ini, kare on ni. Ide bosi ya moni ya kina. Ini, ni kwa rukura adhi yoguwa. Ini kanisa ya watu. Injiri bira. Na mapema. Wonderful. Leo hii ndani nini? Allow me. Leo hatuna mambo mengi. Mama Boaz ninapoita our church matron, let us start displaying what we are launching kwa sababu sasa tumeingia wakati huo. But before nimuite, si ni vizuri tukose hanini. Kamoira wiro letu la rutawabe uthondekwa haha mbere. Ugo as we do that
Ladies and gentlemen, allow me to invite Karagwa Muraya. Oke tuge warathimwo ni Ngai nitha, wambarario ni Ngai nitha, na wambie na rwimbo rwake rwitagwo nyonera handu. Ambia etha rwimbo rwake rwitagwo nyonera handu. Umuthi ni ndirauga riria cikuinwo, ona Esa Mindu ni ukuina. No ukuina rwimbo rwakwa rwa Ngai ni akumaga.